Gikombe giki ni kĩa maithori, gikombe giki ni kĩa ruo, ũkĩnyuĩra nginya ndĩkie, nyumĩre ndĩ mũhotani. Nĩmũrekeirwo, niĩ nĩmũrekeirwo, nyonaga magegania Jesũ angemũrĩka. Nĩmũrekeirwo, niĩ nĩmũrekeirwo, nyonaga magegania Jesũ angemũrĩka. Tondu andu nimakiraga ũguo magakira no matimenyaga mũndũ atũraga atia. Na nĩ wega twĩrwo mwĩroreri ati anima mecicio mayekirite ni egutwira ni maki atwire no tungenda Jefa tungenda atuhutirie karugano gake kanini tondu I think andu ni moe rugano rwani ani ni oikaine rugano rwake ona gutuika platform ici ciokire na maundu maingi kwina andu manyita Facebook kwina mundu waciarirwo tuge 2010 na ndoi ani karugano kari agereire kugo ani ni ugutuhutiria oro hanini karugano gaku kanini nigetha tucoke tuthii na mbere tumenye nginya hau tukinyite ha. Yes, geithia mwirore maybe tucana ingira hari ani ri nigetha thi na mbere ri kuri andu ndirona makiuria comment ini hihi no ucio ungi ni ndire jitambulisha niambe ndikimageithie aria maturora fan page ni ya waru ino ndikimere atiriri ni hamari tumakwa jitagwo Jeffasi kana Mogi wa Muthoni na ndimumerekia kuria kwa Mururi TV mwana wa YouTube na umuthi nitukubangite thabari waru ino ithe tutikoretwo twene na Ann na no niguretwo ngiona rugano rwa Ann na ngenda rwimbo rwake twina mundu gwitwo Kururia TV niwe mwono wa kamera na tugatua matua atiriri no turiuka kumucerera muthenya umwe riu ri maundu magai namo ri ni magibangikaga na magaikara uria mekwiiga na riu atocamania haha ri tukiona hatire bata ati waru ino agithie live enyika ati thucoke tuke twike itu tondu we are here for the same cause tukiuga tukithi na mbere na we are here to support Ann na tukimuone tondu turu agita ithui Ann ni ta mami witu ni undu ucio hamwe tumakwa jitagwo Jeffa na ndimunyite ogeni muno na Ngai wa muoyo murathime. Amen. Thank you muno Jeffa niko jitambulisha oguo tondu andu marigwa tiri hiya gao makonire ati no tuga turi we are one family. Yes. We are one family na gutire ndu watiga gutuika oguo ati tugo twi family imwe twacemania andu aria twacemania iteo igatura we ukauga we wa Mururi TV na we ukauga uri wa Kururia TV na ni ngaigua ndi wa KDM na ndeto yo gakiereweka tukwenda ani utugeithie ugeithie mwiroreri no mwiri utuirie atia na maundu maku maikarite atia from there guthina mbere. Okay. Muthenya rogoco otoguo ndungata ici rauga njitagwa ni Kariuki na ni nyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia na niguicokia ngatho nyingi muno kwi Ngai ni tondu wa kumurehe uguo murehire gutauma na mubango ati ni turakorana uguo tukoranite no mubango wa Ngai otoguo muroiga ati gutire mundu hotaga kugarura na ni ndiko expect ageni umuthi no o mundu mukenjiciria differently na Ngai agacomoka gatuma mukora tukorane inyuothe haha ni gukenera Ngai muno ni tondu wa muthenya wa umuthi na njuge ni ngugoca Ngai ni tondu wa kiheo kia muoyo kiria hete ni tondu haria nginyite ni njugaga ni Ngai na njugaga Ngai ndarikitie nani tondu korwo ni arikitie nani ni ngithiite okirini no Ngai ni mwega ni tondu ni ahete kiheo kia muoyo nginya muthenya umuthi ona gukorwo ndurite gitanda-ini mwaka ni mwaka 17 ndi gitanda-ini na Ngai agakorwo ahete muoyo ni njokagiria Ngai ngatho muno na rugendo rwakwa no runene na nwanjira hutia hanini naguo gwika ni tondu ena mundu murata waku muno no kondu hi mwana korwo ringi mukio hamwe gavere etagwo mundu gwitwo Esther Muthoni tata Esi
Esther Muthoni is my friend. By the way, ni unibakite gikombe. Aya, serious? I'm telling you. She's murata wako. Oh, she's a very dear one. Ni murata wako. Ni ndagithika Yesu witu na Ngai akurathime. Ni ngwendete na ni nguririkanaga muno ni tondu haria wandeithirie handu hanene muno na ni ngenaga ni Ngai ni tondu eci ni umwe wa aria maninyumiriirie. Rira ndamwira ni ndirenda kuina. She really encouraged me. In fact, ona ndiamenya ngwambiriria nako. No eci ni andeithirie handu hanene. Ni ngethaga Ngai muno ni undu wa eci. Ngai amurathime haria ari. Riu karugendo gwakwa gakiumite haria 2005 hindio niguo ndarire thamaki ngithecwo ni kahindi rugano ruru rugiuka uguo ngiura mimero ngirwo ndikaria ni mandagitari ngitwarana mandagitari ongiragwo ndikaria no Ngai ni mwihokeku ati ni okaga na akaringa kiama ni tondu ni okire na akiningira kiama kuria nderagwo ati ni gutura itekwaria Ngai akiningira kiama na akinjokeria thauti yakwa na hindi yo 2011 ndikwenda guthie into details ndenda guthie hutitie 2006 ngigia na road accident na ndagia na road accident riu ni ngiguthwo spinal cord na riu ndaguthwo spinal cord ngigia na accident rugano ru ningi rukineneha tondu riu ni ndakiremwo ni guthie ndihota gwitwara ringi na mathina magikiambiriria hau mari maritu muno maria manginyitie nginya muthenya wa umuthi na ndanagithondekwo guku Kenya na no ngithondeketwo nja ya Kenya ni thiete India maita meri ni thiete through operations more than 15 ingetua gucitara kuma rira ndarwarire ni ngereire operation thiete ni ndimingirangite no ni ngathaga Ngai ni tondu wa kuingira na kuma ndi muoyo andu manaingira na makaima matari muoyo koguo gukorwo Ngai angereirie rugendo ru ni ruritu na ni ndakidevelopire tiga gukorwo ndina spinal cord problem ni ndakigerire ni ngidevelopete maundu maingi muno ta kwaga toro kiura na ngikegeria kuheo dawa gukirama riu ngikara uguo tu na kwihoka Ngai maundu mangi makidevelop ma mwiri kugera lakini tondu wa accident yo ndagire na complications ingi na muturire ucio ndugikoretwo ukiri muhuthu ukoretwo uri muritu na tiga ni tha cia Ngai nie ndingiriho na ni njugaga nduritio ni tha cia Ngai nginya ha nginyite na along the way gugagiuka challenges cia mithemba na mithemba na gugakora ati urathie through attack after another the devil keeps on hitting back ona tatarahota kunina akarehe kiundu kingi ona tatarahota giki akarehe kingi na grace ya Ngai ni ikoretwo ikiri sufficient Jodi renda kuria ani reke ngucokie thutha hanini tondu uguo andu marakuona ri no makuone wi sawa na twi haha ti tondu wa gukorwo ati citagwo sympathies tutire haha tondu wa sympathy twi haha ni tondu wa reality no kwi andu moka tondu wa sympathy kusik sympathy no rajario guo tondu platform iria tukoragwo nacio cikoragwo na maundu maingi na andu ni makeragia maundu maingi twi haha ni tondu wa reality ya mundu gwitwo Ankariuki Ankariuki ni tukwenda utwire reality iria ya gukorire riria wonire accident oroho gucoko yani utwire into detail after one accident mathina maria wagereire kinyo umuthi uyu undu utari wahota kwirugamia ringi yes ni ndagia na accident ni ndakiambiririe gugithondekwo na gugikoma mathibitari ni gutire thibitari ya Nairobi ino itakomete iria nene na othe ni magikinyire handu magakiremwo ni ngarifa ya kuri uyu ngakorwo ni ndirona nginya mandagitari consultants aingi muno tondu ni urona consultant wa nerves ni da affectwo nerves ciakwa bladder yakwa ki affectwo o ati ndigikihota maundu macio bladder iko affectwo ni akimenya especially mundu agituika bedridden koguo ni ndakigeire maundu macio na ni tondu wa kuguthwo mutwe ni kugatiriri brada ya affectwo ri ndungithie kahinda gi kawaida ati uthie kiororia mundu agugithuguma githie guthuguma kawaida no uthire na uhoro wa ringi gukiohwo
kogo maundu macio nimo mamwe makingorira ni tondu ndaguthitwo mutwe kogo ngigia na problem ya toro, nerves cia toro yani siki interchange sigicenjania o ate nerves iria ci controlaga toro ri iria ciraga mundu ni gutukire riu komari igituika conscious subconscious igicenjania. So nerves ciakwa cia toro ri itimenyaga ni gutukire, itimenyaga ni gukiire, koguo cio guikara ci oni tondu subconscious ni wagirira gukwira riu ni koma, nona riu cikaraga ci conscious higo ciothe. That means toro ukiura for how long? For the last those years I have mentioned. Nie toro no ariganirwo samaga. Yani ndukomaga ona kuhinga maitho? No hinge maitho, of course taruo no hinge maitho. No ti ati hingo toro uke. Nie hetwo ndawa ikarema ngageria guthecwo cindano nginya ngaheo antidepressant, ngaheo nginya cia andu aria maheagwo cia mathare nigetha meciria makahora mundu akahota gukoma. So nginya ndathie India, they tried, they failed. Riu neurologist wakwa njiraga atiriri, until nerves icio cikahora, of which this takaga very long time kuhiriri, hindio niguo ngahota toro wako ugecokia automatically kana naturally, tondu riu kurigana na ndawa ri ni ciaremirwo. So nginya gitige kuheo ndawa tondu ona cia ndwaragia makiria. So riu horo wa mau ni maundu mamwe ma maria riu ndakigereire kana mokanirie na accident. Ni haha ngomete uguo mungorire ndingihota kwigarura, no nginya ngarurwo ni andu eri, na kwi hindi ona tangiagarurukire ni andu eri no nginya ngarurwo ni andu atatu, no for now riu ngagarurwo ni andu eri, umwe mwena rugongo. So ndingihota gwi turn uguo riu ikarire riu uguo njikarite ndingihota kwigarura, ona mungirara ha na mutinde na muroke gutinda ni ndingihota kwigarura uguo ngomire. Na ndoigwa no giate you know you are a human being na wina flesh, koguo ri ni ukunoga. Taru ndagitari yakwa ri manjiraga njagirwo ni guikara after 2 hours ngagarurwo ni ndikage na bed sores. But I want to thank God ni tondu kuma ria ndarwarire Ngai ni angitire ndagia na bed sores, na kiu nikio kiundu kimwe kiria gitumaga andu aria me bedridden makorwo ihinda iritu muno, na nikio ndagitari yakwa metigiraga muno ndikanagie nacio tondu icio nacio kuhona gukoragwo ari rugano runene. So God has been gracious to me ati ona ngerete maundu macio mothe na ngoretwo ndi bedridden miaka iyo yothe ndagia na bed sores. Koguo rugendo ru ni rukoretwo ri ruritu muno, na moso kiria kihinyagiriria muno ni ruo, tondu taru ni ndiui life ya gukorwo itari na ruo isamaga atia, tondu ni kuma rira ndagire na accident ni ndurite muturire wa ruo, ndurite muturire wa ndawa, na ndiui kwaga gukorwo utekunywa ndawa ndiui ni kuga atia. So it has been a long journey and a journey of pain, tondu muturire utugo ndagituraga mbere. Koguo ni ngoretwo na ihinda iritu, na niguo gikinyaga hindi ona ringi ona ndawa icio ni gukiaga, ona ukibatara kunywa daily ni ugukoraga rimwe ni cigukiaga, but the grace of God has been sufficient for me. So rugano ru rukihana uguo riu along the way ningi ngakigena taxi gi taru macicio maya muranyona na modio ka ndarikia kuria kwendaga hutia tondi kwenda get so deep into details maundu maria ngereire to rugano ni runena rutingigithira. Tucoke thutha hanini. Riu ri wagia accident ya kiria ya mubero throat wacokire ukigia ni wambire gutirita mumero kana wacokire ningi accident ikiumana fuatana na thutha ningi ya kiria ya ngari? Ndagia accident ya mumero ndacoka itahonete ngithi na mbere na treatment ri niguo ndagia na accident ya bara, road accident. Koguo ciahanire ni 2005 2006. Koguo nita kurumanirira. Koguo before this one was over, the other one struck. Koguo ni rugendo rwari ruritu muno tondu riu ri ni hindi yo ndagia na accident ri hindi yo ndari mumero wari murwaru muno, na still hindi yo ri ndari na ihinda iritu muno tondu hindi yo ni ndacokire ndagia na accident ri ndagire na ihinda iritu muno tondu ndacokire lose memory.
koguo memory nayo angire muno tondu ngigacokia memory ni ndatikire ningi ihinda inene muno koguo ndari na ihinda iritu muno tondu ndiamenyaga kindu gitagwo atia ndiamenyaga andu ndiakuranaga anything na ni ndagerire ihinda iritu muno no Ngai ni mutugi tondu no akinjiguirire tha na koguo maundu maya mathire marumaniriire no riu ona riu kiria kiatumire riu hinyiririke muno ri riu tiga uhoro wa mumero taru uhoro wa mumero woka ri ni ndagithondeketwo na ngagithondekwo ni ndagitari different aya mari munga kioe ungi uguo ENT no riu riria ndagire na road accident iyo niyo ahinyiririe muno tondu ni undu itangia expectire undu mundu retwaraga na riu ndugitwara ringi mundu rerutaga hari ari ndangiruta hari ari mundu uregaruraga muturire ucio wacenjirie na njira nene muno na gutuika ati ndagitari ni makwira ati ndugetwara that also hit me very hard ati ndigetwara ringi na makahana na tamaria na finality uno gorogoro-ini yakwa ni ndakiraga na ngera ngoro yakwa ni njui ni ngetwara ringi ri no no igwa report iria wamba wanyita kuma kuri ndagitari ara maraguthimite na na maratwira no marakwira atiriri turakwira uhoro wa ma tutikwenda gukuhitha na tutikwenda gukwira ona wathi India ni ugetwara but acio twagutuma kurio nigetha makageria marore uria marore kana mari undu mangika but still when I went there and it didn't work ningi uhoro ucio ningi ukihiti ngoro yakwa muno no kindu kiria kindeithagia andu a Ngai ni riri ni witikio tondu no muthi unjitigagia ati no ngetwara ringi it doesn't matter how long it takes ni ngoro yakwa ndiri yatiga gwitikia na tondu tiga ni gwitikia ma ni ngiakwire tene tondu wa mbere ni ngiakwire ni kuiguira tha na kwimena na kuona ta Ngai amenete na Ngai ta tajiciragia na nyone ta muturire wakwa wakinya muthia na wathira but the grace has been sufficient na gwitikia Ngai ati one day I'll walk again. It doesn't matter when. No ni njui muthenya umwe wakinya wa Ngai I'll walk again. Ndiyo kana hari ndu ngi kwendaga njuge. No nyende gukuria kiuria tondu ithuĩ tũiga atĩrĩrĩ tũgoka kwaria reality tondu andu no makoragwo makiona ani haria no maciumage ani is good muturire wani ni wagirire ona tondu tutikiguaga uhoro wake ri ndui andu magikira ni gukorwo ringi no kwa andu makiraga no kwa ni gukorwo ni maundu maani ni mathire wega no ani ni wonire accident ukiona accident ya mumero no ukiona accident ya mugongo iyo riu niyo yokire gukumiza makeria tondu at least ya mumero ri yage thonde kwa at least ni ukiriaga ni hotaga kuria ni wathondekirwo ndu kuria na wagi accident ya mugongo riu iyo niyo yokire kumania na iguthukia kila kitu ati nduri undu ungehota gwikira uria mutumia thiaga thukumira from there before that ni sorry ni kuria uguo hindi yo ni wekirie kiundu giki giekika wi muiritu nduri na uhoro wa nduri na family wario single nduri no wega andu mamenye uguo ati ani ni single utiri ati muthuri ungiuga atiriri ndui muthuri ugikora ni akiuma na njira so kiundu giki giekikire ani thiini wa ministry single atari na muthuri kana atakiri arahika so ario single ro ugu koguo hatiri handu ati kungiatwikire ati ni mundu ni akuma na thutha agiokage akimuteitharia kana akimutungatire koguo riu we wirugamagia uguo na mwathani na andu a Ngai from there ni watoro thibitari ni wauma riu ani ni atwika ni oka guku muturiri urakorwo hana atia wa uhoro wa gukorwo ati ani riu ni akiikaritie ni aragabatara okorwo ni ta ani twaigua riu ni brother ciake ni ciathukire okorwo ni ta indo ciake cirauma ku ukoretwo atia riu kuma hindi iyo uteithio wonaga atia kana andu aria yani muturiri ukoragwo hana atia ndi India kana itari India no ngoretwo nginywa dawa na ona ndacoka guku no ngoretwo ngiona ndagitari aria ndonaga kuma kiambiriria ni nyonaga neurologist ni undu wa nerves ni nyonaga ENT ni undu wa mumero na ni nyonaga kiria pain specialist ni nyonaga orthopedic surgeon ni ngikoretwo ngiona madagitari specialist different kuringana
na situation yakwa na condition iria ndi thiini wayo. Na otoguo wanjuria kuria ndutaga uteithio ri, nie ndingiuga guri handu specifically ndutaga uteithio, na ndingiuga ati he mundu specifically ngoragwo njetereire. Nie ngoragwo njetereire Ngai, ni tondu tiga ni Ngai ona ndio ingikiriha tondu no ikigwa muturire wakwa ni wa thibitari na dawa consultations na ndo. Koguo ni muturire ukoretwo wi muritu, na tiga Ngai atumanaga, Ngai agateithia Charity, agateithia Jeff, agateithia uria ungi, ucio akanjikiria 100, ucio 200, uguo ngagicokanĩria ngahota kugura dawa, ngacokanĩria ngahota kuriha nyumba, maundu ta macio uguo. Nie ndingiuga ati ndutaga mbeca ciakwa handu fulani, aca. Nie njetagirira Ngai. Now, ni uritu riku ukoretwo ari naguo thiini wa muturire uyu wa kawaida? To ni ndoka ni ndakora andu aingi muno airitu. Mubanganaga atia? Guku ni ngoragwo na airitu eri permanent, not permanent but residential, residents maikaraga guku. Acio nio magnetikagira kia, na ni hakoragwo mundu wa gatatu, my sister ni okaga like almost every day kurora uria kurathi na mbere, tondu ndakiri kunene nanie. No riu aya makoragwo guku throughout, to no nginya no mari ngarura, na no mari ndugira, na no mari thambia, maundu ta macio uguo. Koguo maundu mothe maria bataraga nio mandeithagia, koguo no nginya makorwo guku throughout. No ni wega utwire airitu aya ni kwandika tiga your sister, tuheretie your sister, ni bio maheaga? Ni bia. Ira mwiroreri ni kwandikwa, airitu acio ni akwandikwo tondu gutikiri mundu witu thiini wao othe, na hatikiri wa family itu. Koguo andu acio ni awira na ni makibataraga mucara. So riu we ukoragwo na airitu eri akunitikira kia, tondu ukorwo ni ta kugarura ri mundu murange hota aca ndehota to kugaragaria ti kugaragaria. Koguo ni umwe oere mwena wa rugongo, uria ungi magarure mari hamwe na tikunguithania. Exactly. Mwana waku one wega umenyereirwo macoke maige thi kahora matikandufanie. Koguo ndungigaragaria aca, to ni ukone heart. Jifadie kana wina kiuria kiuria kwa ni kiitunguria atiriri, womanajaga atia guthii thibitari? Tondu no igwa kuringa mathina maria wina mo ri, how often uthiaga thibitari? Nethiaga most of the times, more oftenly I go for checkups, na rira ringi ngathie ni tondu wa incidents ringi iria cia arise, na ningithiaga clinics. Koguo kudipendaga na kliniki haria ndaherwo, tondu ringi ndahota kuheo kliniki ni consultants eri the same week, ona ringi ni nguthii maita matatu kuringana na haria hereirwo dawa ni uyu, haria hereirwo dawa ni uyu, na haria hereire clinic. Na ringi ni arise maundu mangi taru ni ngukoretwo ngishare na Charity uhoro uria ngoretwo ngithie through my issues ma matu na maitho na whatever. So ringi maundu mamwe ri nigetha tondu tuna andu ingi nigetha ndu matwirorera ri mahote ku understand maundu mariku na reality. Tarekeriri nguthomere message cigana ona nigetha hote kuiguithania. Aya, mundu gutumirigwa choya ni ndamona, imagine huyu anafaa apewe platform asaidiwe aki. Thank you very much mundu gwika ako sawa. Let's tag our friends for this. Yes, tag them. Mama Leon woi Ngai lirikana an Kariuki. Jeni Wanjiru arigatire nimekuhurumia aki kutoka lini jameni, na mbona Karangu asie Karangu is our friend, ni aratagu muno haha na no maundu makirioro maingi and regiona no koroni agibanga ugiuka. So we hope tondu Karangu is our brother. Ni turehoka ati muthenya umwe no arigiuka iye gikaya, tondu kuringana na rugano ruria ani aratariria haha ri, aratariria tondu ni afataraga uteithio wa mundu o mundu wauma na kou. Ani anjirire wega we etagirira ihuru giuke, okorwo ni nyumba teno ni ya mwene ti yake, ani ndari gwake. Ati angiuga atiriri
niere ndiringaringagirwo ani mwana kinya handu kari ugakorwo nduri no waringaringirwo nyumba ni mwene ndari ani nganigira no ndanakinya handu ngaremwo ni kuriha no akangiririria ndari ani haras no ndi agikuragia ringi tubeca ni ugura ndoro kama kawaida ugura ndoro ringi na ka message oh my god that means ani ni arabatara uteithio wa mundu o mundu hari ari andu kwendaga anu huti ni atiriri andu ma understand it no wathi clinics ni koragwo ukiriha ni ko you cost tondu ku understand kuma haria ani ariri bado ni arabatara means transport kuma haha guthi thibitari niguo ni huthagira taxi tondu ndingikihota gukihuthira matatu kuma miaka iyo yothe ni ngoretwo ngihuthira taxi na ndagithie kuria no nginya ndikiriha taxi ndagithie thibitari no nginya ndiriha consultation ndionaga ndagitari aya general tondu ugo ni ENT ni specialist koguo ndagitari ari nyonaga ni specialist koguo uria mundu wa kawaida agithie arihe ringi 500 kana 1000 ni ndihaga consultancy ndihaga 5,000 riu so ugakorwo expenses icio ni nyingi muno tondu ona he ringi ngugithi ni ndakiona mbeca cia taxi ni ndakiona mbeca cia consultation ugathi ugacoka ukandikirwo muhari wa dawa ugoko kaiga kiria ugoko kaiga prescription tondu urarigwa atiriri ukugura naki tondu na mbeca ni ndukiri so muturi ucio ni ukoragwo wi murito muno especially wa ku manage horo wa treatment ukoragwo wi murito muno tondu ni rafatara a lot of money na no igwa gutire consultant utarakwandikira dawa ciake kuringana na mathina maria ukiri namo yeah, it has not been easy. Hari hihi kuringana condition yaku ri ni uri na special diet iria hihi ndagitari akwiraga ino no nginya umirie I'm on special diet ndiriaga indo ciothe ni tondu wa mumero koguo hena indo nyingi muno ndakanirio kuria na matunda itangiria he kiria he irio itangiria ni tondu wa mumero koguo riu guku gwakwa kurugagwo nyungu igiri koguo no nginya ndugirwo ciakwa na aya angi maruga irio ciao jefa tutahota kwaria muno na tukoro ringi tutireka atiri ni twaheana namba yani hena namba yani hau ani twari uhoro wa ma ati we ni ugaruragwo na ugaruragwo ni iritu iri na andu acio ti anyu ti anyu ni andu aguka gibarua gukorwo ni mararihwo muico wa mweri na no tugi atiriri haha no hagie na mundu ngiuga atiriri arata aya ni arata itu aingi ni ma investor turerorwo ni andu aingi muno angi ni ma investor angi menja wa bururi there are so many people here magiuga atiriri ni ani ni ngukurihira ona muiritu mweri muiritu muhurihaga bia cigana 10 muico wa mweri 10,000 ucio ngi 10,000 so kwina mundu ngiuga atiriri nie ndikiri na bia no ingikũnengere 10,000 ani no urihe muiritu umwe ki muyuri umwe so namba ya ani reke ndimihoyane haha tondu already ni ndimikirite ni yaku personal ni ya M-Pesa na ni wega ni ukumirora kana niyo namba ya ni 0722 0722 242 691 ndio kanio mishokere 0722 24 26 91 0722 24 26 91 Twashoka tutatire ni erorira marorera kuma turondera understand kule ndume ko makirorera baadaye kwa Mururi TV na gwa Kururia TV ekuruta na tunadu mari jawa fururi meroragira erutaga rito riri ku hasa M-Pesa erutaga ni karaoke an karaoke okay so ino twandike in bracket gikombe so ndu ndora marora kwa Mururi TV na kwa Kururia TV tafadhali namba ya Ann ni 0722 24 2691 ego kwa kurutira Ann karaoke tafadhali reke twitikire negetha twike kunyitirira Ann karaoke gwiciria aria matakoretwo makimenya Ann karaoke ni urio kwinire rwimbo rwa gikombe rureinire haria kiambiriria tukiambiriria na no ko kirorera ukihiuka ginya mwena wa YouTube wirorere rwimbo rwa Ann karaoke na ni agutwika wa kirathimo muturine waku nundu cio
tukorwo tukimatambra in case kungigĩa na mũndũ ũgũtuma kana nĩ 100 kana nĩ 50 ngũnengere thimũ ngũnengere thina ona korwo nĩ 100 no tũkũrora ũyũ atũmana kĩrĩa I think atũmana cia ũmũthĩ rĩ ndarika gũthoma haha cia thaa ici kana nĩ ũgũtũmĩirwo kuma 538 ũyũ ona ti mũndũ wĩ kĩrĩa ũyũ nĩ mũndũ waikianga direct na kĩrĩa na Equity ũyũ waikia na Equity ketũrore today 500 kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Francis mũndũ gwĩtwo ũyũ aikia direct na Equity nĩwe waikia ngiri Charity Mburu nake aikia 2,000 ona korwo no tũtige twakũrĩhĩra nyũmba mĩeri 100 ona tuge atĩrĩrĩ o ũrĩa Ngai angĩteithia andũ aya Ngai tondũ it is possible na no twage maũndũ maingĩ anithu tũngĩgwĩkĩra no tũgũtirithio ona hakorwo nĩ kamweri kau kamwe tu na kĩrĩa tu tũngĩtiga ithuĩ nĩ tũĩ no gĩgũgũteithia na niĩ nĩ njũĩ andũ aya nĩ andũ a Ngai ona watũma ciringi 50 no tũgũkũrecognize watũma 100 no tũgũkũrecognize no tũkũrecognize harĩ mũndũ rauga tũtipinĩte namba tafadhali rora namba ĩyo nĩ tũmĩpinĩte hau Francis Junior Jogu arauga I've sent mine Ngai akũrathime mũno tũtiheanaga nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nacio kana tũrĩ atongu no nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ta imagine we nĩ ũretwara no mũtumia no igua mĩaka ĩyo yothe imagine ũngĩhingĩrwo nyũmba mũthenya ũmwe tu ũkome gĩtanda-inĩ wĩrwo ndũkaume nja ũikare tu o hau ndũrĩ na handũ ũngĩthiĩ ndũngĩhota kuma kana kwĩĩkĩra no ũcugurikĩirwo mũthenya ũmwe tu na imagine mĩaka ĩrĩa yothe mami witũ haha akoretwo arĩ gĩtanda-inĩ nĩ ũndũ ũcio angĩkorwo wĩ hau kana nĩ ciringi 10 kana nĩ 50 tacokeria Ngai ngatho atĩ we no ũhote kumagara wĩna hinya wa kumagara na gũthi kwĩyethera na ũtuĩke kũingĩra M-Pesa-inĩ yaku o kĩrĩa Ngai agũkũhotithia kana nĩ 100 kana nĩ kĩ cianyitithanio ciringi 10 na 10 iria ingĩ ciũkaga ciringi kĩbaũ na nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩho mũrata wakwa mũno ndikae online kuma kũrĩa mũno wa USA ndikana online kende murore aya waiuma muciĩ korwo iwe kana nĩ gũkoka ai bwana igatia ona hena rĩrĩ umiona no korwo kũingĩte ndĩ ũkoretwo pinĩtwo koguo no wĩingĩre online hanini no ume hanini online ucoke wĩingĩre rĩngĩ nĩ ũkorwo ũkĩona namba ĩyo nĩ 0722 24 26 91 kabisa ani tugithia na mbere nĩ ndamenya andũ aya nĩ maraikia kĩndũ andũ nĩ makwendete mũno 200 kuma kwĩ Monica 17 Naomi nĩ atũma 177 good no na reke ngwĩre icio nĩ ciongerereka ora mũndũ angĩtũma ciringi 10 rĩ itingĩrima ini cirĩ 177 ni kuongerereka koguo ndona waheana tondũ uma na wendo na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheana tondũ wĩna wendo na nĩ wega twĩre andũ aya ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ ani thaa ici ani ũngĩtua kũtara rĩngĩ tuge sorry nĩ kũria kĩũria gĩkĩ because it is reality Pampers ya mũndũ mũgima yumaga atĩa packet ya 10 rĩ ya pieces 10 rĩ wahota kũgũra 1,100 1,100 kũringana na ũrĩa rĩngĩ cirauka bei ũrĩa iroke hana so packet ĩmwe ya 10 pieces ya 10 pieces nĩ mbia cigana ni mostly mendagia 1,100 so packet 10 no uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũgũra packet cia Pampers 10 icio nĩ kĩrĩa I mean packet tuge 5 icio nĩ mbia cigana Jefa nĩ ũkanjĩkĩra around not packet ĩmwe nĩ 10 na nĩ ngiri na igana so mũndũ ũmwe no agũre packet ĩmwe ngiri na igana kana mũndũ auge atĩrĩrĩ ngũra nyamũ cia 5,000 na mam tũkũria rĩ packet icio ũhũthagĩra ta cigana within a day
within a day ndahota kuhuthira depending na intake yakwa ya fluids ri ni huthagira packet nginya utuku kana muthenya tu muthenya taru kuma rucini ni huthagira ringi packet ta igiri uguo kana packet imwe na some pieces no mostly cithia packet igiri andu ano matuteithie ni njui uguo na kwina mundu ungiuga atiriri nie ni ngohota gukugurira packet iyo ya pampers 10 aigi uguo tondu mabataro makiri oro maingi na tutiramagweta ni tondu waki turamagweta tondu ni mo meho twagweta nyumba tondu ni irari ko mwisho wa mweri twagweta pampers tondu ni iragurwo twagweta airetu eria wira tondu mekuo ni mokaga kugarura ni ndangihota kwigarura we wi mwega Jefa ati ni ukomaga ni ani riria ndokite guku kuona ndakigeretie uria ingikoma uguo njigwe kana ingiaga kwigarura njigwe yani no maundu mangi mundu ni ageragia ndingihota ati kuga ati none ati kwigarura uguo ngaigua ati riu ndingi yani njugaga atirire mundu cokerire ngatho ati tariwe wanoga ni ukuhota kwigarura ani ona ngionogara twira hau ikarite no etereire mundu uke amugarure aigua we ndangihota kwigarura koguo no nginya aikare akiroragwo oke agarurwo na miaka yake ti ati ni gukura akurite anyita ti gukura he mundu ndona akiuria atiriri ana aineire ha kuinira gikombe kuri andu motoe kana ni ndainaga mbere iyo meciragia hi ndainire gikombe ni rio ria mbere no mbere iyo sorry hena rwimbo cia mbere ndainite ta ni murikiirwo nie ni murikiirwo nyonaga magegania Jesu agimurika ni murikiirwo nie ni murikiirwo nyonaga magegania Jesu agimurika Diroero unero wake. Diroero unero wake. Surprise. Oh my. Kogo ruinite before urwarite. Wow. Nisho mwambakagirwo ni uria. Ni esi abakire gikombe na hena rungi ndainite rwa githweri itari ndaruririci itanarwara no nake ni arumbakite hena mundu ndirona ahete go Beni Ngururi na Beni Ngururi Ngai ni akurathimire ona ngikia magana meru tangigithura na kana ngiri tuguthome ha tuone Beni etagwitie by the way ni aria gutumira kindu kamenya Beni Ngururi Beni tatuma kindu tumenye marito maku ma kibande tafadhali ba kibande no wega twiri ati andu atiriri ani thimu ino yaku ya M-Pesa ri yuma na ciringi 1,000 yuma na ciringi 1,000 magana manana agacunga magana manana yuma magana manana kindu ta kiu na kinyagia tha ici ri ndu ni wega twiri andu oro uri wama thoma mbia icio kinyagia tha ici irathoma 8,980 maite so far twina ciringi 8,900 maite so tutingiuga atiriri ati it was in vain. It was not. Amen. That's true. Haya anitsokio hara kirine gitu kiariri. Yes. No kogo ruinite before the maundu mako happeneire. Riu gikombe ndainire riu kuonjia kuna thutha ucio ndambirie 2011 niguo ndainire gikombe riu kuma ndacokerio Ngai anjokeria thauti yakwa niguo ndainire gikombe 2011 na thutha ucio ningiinite ingi Uinagira o haha gitanda-ini kana kuruturuta gwatoro studio studio koragwo haha nyumba uria rehagwo haha ndari producer wakwa etagwo Shege wa Banana
tondu akoragwo banana kana strong point no ni acokire akirelocate America riu na riu tuona ona esi by the way ni nyonete irwo rwimbo ni ya riu cege ucio kaga na studio haha indo ciothe haha tukarekonda ni ngomete o haha akanjigira microphone ugo njigire ngai na tukaina mieri 2 tukaina mieri 3 ni karugendo tuthia karugendo tugikarikia ni tuthiaga o hakuhi mwaka mugima o tukirekondaga o kahora na tugagikorwo twina grace ya ngai igatukinyia nginya haria turenda gukinya koguo nyinagiro ha gitanda-ini shooting ri niguo thiaga nja no naguo ndathie nja mikashua ndathi micii kwa andu nigetha ndaina hanini ngaheo gacoka riri ngamba gakoma ithaa ringi magamba ngahurahuruka ningi ngakiuma ringi ngaina ringi koguo na ruo rugendo rwa shooting rukoragwo rwi rugendo ningi rungi tondu nie ndingihota gukina tori andu marakihota kuina nie ngirikia ngina rwimbo rumwe ngoragwo njiguite tari guthira ndirathira so riu ndiroria ndirikia ri ningi nyambe thigahuruke so it's a journey gukoragwo karugendo karitu kumuria kiuri kingi Jeffrey mundu gwitwo Monica Wambui ni atuma Monica Wambui ni atuma Johnny Boro ni atuma 500 Esther Joroge 500 kuma kwi Paul Kougu mundu gwitwo Alice Nduta ni atuma na ici twina ciringi 900 na 180 so tuichonjo ni undu ucio andu mathina mbere na gutuma tafadhali o tukiguaga rugano rwa Ann tafadhali tondu igwa tiriri andu aria anarathima na nyimbo ciake ri ni uraigua nginya ruo ruria koretwo akigerera na ndari ara give up na ngai korwo ni ta nie kana njuge ni no ne mwena ongirigwa atiri ni ngai uriku ndiraina Ann hihi thabari-ini yaku ya uini ri kana maundu ni mauragerera ni rwakinya handu ukoria ukigwa tongitetia ngai kana ukigwa tongikia guoko tondu riri ni ukiinire nyimbo ni uramwindira no urathi na mbere na kumugatha na mwiri nduri ura respond kiria kingenagia thiini wa ngai ni ati niri kuma kiambiriria ri ndagia na accident o hindi yo ri ciarumanirira ri ni ndaiguaga ruo ngoro na hindi niguo ndoragia ngai atiriri ngai no ngoro nduikete ndigutungatagira na u niguo wandihanaguo hindi yo that is then no riria ngai acokire akimenyithia that aragereria process-ini it is a process ngai aragereria process-ini na process ino ri thiini wayo riria ngai andirika amenyithite I'm not alone hindi niguo ndanjirie kuigua atiriri koguo kuri na gitumi ngai urenda ngerere haha na ngai akenja kunduta na uhoro wa rugano rwa Ayubu na akindirikania uria Ayubu agereire maundu maingi muno no ti kwihia ehitie no ngai amugeragia hau ni tondu wa purpose yake riu ria ndamenyire ndi purpose ni ya ngai ri hindi niguo ngoro yakwa yagire na hinya no ni kiambiriria fiu niguo ndaigua I was bitter with God no ni kumuria ndamuragia atiri why this tondu riu why mumero wakwa na niguo kuinagira na mumero uyu niguo kuhunjagia na warekereria uatakwo ni ngoma ndi kuhunjagia atia kiu nikio kiari iyo niyo yari concern yakwa but all along ndaranire gwitikira uria ngai endire muturire wakwa ugerere na ngimenya ati God is taking me through a process na process ino no hari taramenya atiriri ikarikira ha no ni njiraga ngai ni handu ha guteta ni ndeigua ta ngwenda gutetari njiraga ngai give me the grace to go through it onogoro rimwe ni nguga na ruo ruingi muno ringi na ni nguga rimwe na maithori maingi muno tondu ringi ndi muhinyiriria muno na ni ndigwa ndina ruo ruingi muno no ngera ngai give me the grace to go through tondu angikorwo ngai ndurekete ngue ri kuma riria ndarwarire ri andu aitu makuite andu magonie muno makakua na ngamathika ndi ha gitanda-ini no ni ngai ni atumite ngoro ndi muoyo ri koguo ngai ari na purpose iria enda kwa accomplish thiini wa muturire wakwa riu hau njira mwathani kihe grace nyumiririe nginya urikie wira uyu so ni njiraga ngoro yakwa tu ikare ikigocaga ngai ona ria ndina ruo njira mwathani ndiragucokeria ngatho ona ngo ndina ruo ni ndiragucokeria ngatho ni tondu wina gitumi that is what I have learned na niguo thomithitie ngoro yakwa kwiraga ngai ni thengio ona ngo ndiragerera ruo-ini ni tondu ni wi gitumi ni wega ndagirwo riri
migunda ndithiraga nĩ goro igiaga mundu atagire kinywa wa iratu tafadhali ni turamubatara haha nigetha nake oke atuike wa gutunyitira guoko mami witu haha ni atuma ciringi 1,000 thengio muno tondu thaa ici twina 10,000 thimu-ini ya Kariuki twina thimu yake ni weno ino thimu yake ni weno niyo irathoma mbeca cia Kariuki na kiria mugwika ati no kio tukumutigira thiini wa thimu yake na nigudaga atutaririe atwire tondu ni egutwirite uhoro wa ambe atwire uhoro wa matu acoke atwire mading'ang'a maya tondu ndiamutigite na maitho maturi nikimekite ni last year but 2021 nigo ndagire na thina wa matu na thina ti kurwara makaga kurwa ti kurwara no gutu guku ni ku block kwa blockira gutu kwa right guki block o uguo from nowhere guku guki block kwa block ri ni ngigwa kutugutira igwa na ngigwa undu cio ni urangia muno ngithi thibitari ndathi thibitari ndarorwo ri ngero gutire na gikora gutire ni atia na ti kurwaru gutire na infection ngiro ni rwarwara kuma mwana asha na ndi ndari na thina wa matu ni ri ngeje guthondekwo ngeje guheo dawa cia gwikira na ingi cia gwikira guku maniuru na ki nigetha kuhinguke gacagaca-ini yo guku nakuo ri gukenje kugia na inegene ngiguaga manegene moru muro very uncomfortable noises so ni ningi ngicoka thibitari ngira ndagitari inegene guku ngiro riu ri uguthie ngiheo dawa ningi cia gwikira ngikira cikia kundeithia ngiguaga fiu ni ndiraigua ndina thina muingi muno tondu irenegene rirangijagithia thayo ngiro riu ni ngirwo thie ngahurwo mbica ya mutwe nigetha ndorwo kana ni nerves ciena thina cia gutuna irorete ithiete na guku mutwe na ki ngithi ngikwo MRI scan ikionania ni kamukiha kena kanavu kamwe kaumite gutu gathiete mutwe niko karaga gu control inegene movement kiria sound riu ningi ringirwo riu nguheo dawa cia nerves ngeje ningi guthie neurologist ni wecio dawa cia nerves ndanywa dawa cia nerves ciaga kuigua riu ningi ENT ri akinjira riu gwika uguo tondu inegene ri ni ringihire muno ri na neurologist waku aruga ndari ndungi angigwika ri tondu wanywa dawa cia nerves ni ciarega ri riu uguthie uhuru wikwo CT scan ndorwo mahinde maya me thutha wa gutu kana nimo mena thina ningi ngithi ngikwo CT scan ngicoka ngikwo scan ngikwo test ningi ngirwo ningi mahinde macio matire na thina ningi ngirwo thie ga test sound manyamu mangi testagwo sound kana matesti mangi nderikirwo maingi muno very intensive nigetha ndorwo sound ya maturi ira function atia matumeri niguo thutha ucio nderirwo ati gutu guku ri ni kulusite ni gutete hearing na gutete muno gukira guku nikuo ku blockete no guku ni gutete hearing na riu ngimoria tiriri ndirate matu hearing irora niki tondu majika test icio ciothe ni ugukiona graph no ria magakwikunia nginya graph ria irathoma uria sound irathie nyamu majikagira guku matu na whatever so makinjira matingihota kumenya niki gitumi gia de hearing makinjira riu gucoka kwi ENT waku athie amenye riu egwikana atia riu neithe tutiawika test twarira ndagitari waku riu amenye uria gwikana nawe ndathi kwi ndagitari akinjira riu ri ni twarigwo ni atia tugwika tondu tutirona thina hari ori wina thina no tutiramenya cause yaguo na uria tugutreat so makianjia ningi kuhe matawa magwikira makinjenjeria finally makinjira and we can't do anything akiria above what we have done tutiro ndungitungigwika riu thie mucie weterere Ngai ngimuria ndagitari wa njira thie na ni ndira lose hearing thie de kuigua fiu gucoka njiki atia akinjira riu ri kirio gwika ri ni mentality ya kura fiu matu ukweheria no tutiri ndungitungigwika I got so scared ngiuria riu mwathani riu gwika atia from here ngiciria riu ni ngiuka guka akinjira riu thie ngiandikirwo ka form ati thi kuri aria mathimite matu uhoro wa hearing
nigetha ati manjike counseling ya guikara jitikire ati ni ndirora matu jitikire riu undu ucio ni ndirora matu nigetha internalize uhoro ucio nigetha ati utige guthinia no ngimuria atiri ni wanjira thingiko counseling fundithio uria guikara uguo ngiuraga matu finally ingikora matu ri gugathia atia akenjira riu ni anire ithio tweka uria tungihota no ni twakinya mwisho ni ndoka na karatathi kau ndokire ngiuria Ngai atiri karatathi gaka mwathani ri ndirathi guthomithio gwiko counseling uria guikara ngiuraga matu ngira mwathani ku ni ndiguthi na ndiathire so ngikaranga ningi consult another ENT ngiuria another friend ndagitari ungi ngimura ajaririe ENT ungi ENT ucio niguo tukoretwo tugithie nake na mbere riu niwe odawa gacenjerio na guku ngekwatia matire maragira then along the way ri that I'm talking about 2021 niguo manjiririe thina nginya umuthi uyu riu namo maitho mayari turumurande na manyamu mayari nigetha thie mwena wa maito ni rugano runene muno na ni rugano rwa kieha na maitho na hena mundu ndona a comment very good comment oria atiriri ani ndangihota guikara wheelchair-ini riu reke ndimucokerie ani ndangikara wheelchair-ini tondu na guikara ndagika igiri wheelchair ni omiririe ruo koguo ndangikara wheelchair acha tuke ni guikara undu ungi ni ndona hena mundu wa comment njega muno Wangui wa Mwangi auga ati auria atiriri Kenyans do you and she are legend who has been brought a lot she need her own permanent house we can join hand and make it reality Jeff a comment kiria aria horo wa comment hiyo kindi mwiri atiriri umuthi ni Ann uragerera haha na rira ni akoragia handari kana horo wa Sara mutumia tagwo Sara ni aturagariragira Ngai amuhe mwana na akira Ngai atiriri na nikio kire ngenda kuriani akira ugikana heka nari nigagacokia nyumba-ini yaku gagutungatage ni rugano-ini rwa Ann guthikageria Ngai gwatiriri kuma hareke mbiria kuri andu mamurite ndaka kuri ndagitari wamurite ndakaria ringi naigua no Ngai agoka akeyonania na Ann akaria naigua nioka nierwo ndakaigua ringi na witikire Ann ndukaigua ringi we matu maku ni mora na njie gufundithio gwitikira atiriri Ann ndakaria ringi no Ngai uyu agoka eka atiriri niguthiga na mbere na nguga atiriri niguria Ann atiriri ni maundu mariku Ann wiraga Ngai ingikana twara na maguru maya makwa ningagwikira Kenyans I know no tuhote gwika kaundu na kwa Ann mirango ti mihinge tondu ithuĩ tũtwaine na Ann tũtikũhingĩirwo mirango all you need ni namba ya Ann thimu-ini yaku thimu ya Ann thimu-ini yaku namba ya Ann thimu-ini yaku tunyitane hamwe wa kanini na kanene tuteithie Ann na tũkũmũteithia nginya financially ni moigua Ann na nĩ njũĩ nĩ gũcokia kĩũria kĩu atwĩre nĩ maũndũ marĩkũ eraga Ngai ati ingikane twara na maguru maya makwa kana njoke sawa ningagwikira nigetha ona ithu tukihoya ukagwetaga ritwa Ann hau ti uria ndagitari ekuga ndagitari ageragia uria angihota taigua ugi wa ndagitari ni ukinyaga mwico no kamwira riu thie ni ndaremwo no Ngai agoka agakinyukia kinya riu ringi ni ate tuguteithia Ann we urie kiuria kiu we haria uri kana wina gya kuria kana nduri na gya kuria kana wina gya kunywa na kana nduri na gya kunywa wi wira kana nduri wira wi ni urahota gwitwara na maguru wi urie ni atia ungihota guteithia Ann namba ya Ann ni 0722 242691 0722 242691 igukurutira ritwa Ann Kariuki kana waturorera wi nja ya bururi kana waturorera wi guku Kenya ika kaundu ni njukura ndu magako makirorera rugano ruru rucio kana muthenya ungi aiga ti thina ni atikia ti thina athikiriria rugano rwana it's painful uria ani arorite miaka igana kuma rira warorire ondu wa 17 years ni dikuga
ndikwenda kuga nĩ gĩconoko kana njuge ni puti ũrĩa gũtarĩ nguo ũrĩa gũtagĩrĩire but anianaina nyĩmbo ikahiti andũ makaigua no ani nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma kana nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ waka gũkũ agakwĩra ani tondũ nĩ warwarire na mandagĩtarĩ nĩ makũrire ũrĩa makũrire ani nĩ tũkwenda tũkũgũrĩre kĩeya handũ ũtwĩre ũhoro wa ma kana hihi wĩ handũ wanagũrĩrwo kĩeya handũ gũkamenyeka kwĩna kĩeya ũkerwo nĩ gwakĩrwo ũkarega no twende kũigua kuma kũrĩ we because 17 years it is ti mĩaka mĩnini mũini legend na nĩ tũĩ oho kwĩna andũ marerorera mena mĩgũnda ũngĩenda kwenyũrĩra Ann handũ hanini na agĩtuĩke wa gwakĩrwo kana kĩ tondũ no agĩtwetere na investor ũngĩ no twende kũmenya kana ni tutanathiĩ hamwe tondũ nĩ ũgũtwĩra kana kwĩna handũ ũngĩkorwo hihi na gataitũ gaku wĩhithĩire wanjũ he kĩũria wanjũria atĩ kana nĩ ndaheo handũ ngarega kana ngetĩkĩra kana ngarega na nĩ ngũririkana nĩ ngwenda kũgweta ũhoro ũyũ tondũ ti wa maheni na ti wa njuko 2011 hĩndĩ ĩyo ngĩka launch ya gĩkombe rĩ he madam wĩho na nĩ okire St Andrews na nĩ ambĩte kugĩra kameme hĩndĩ ndahonjagwo nĩ njogu na akiuga atĩ nĩ ekũhe plot na haha hetagwo Zimmerman na yuka St Andrews na akiuga ũguo no nginya no mũthĩ ũyũ rĩ ndĩrĩoneka no tũtiũĩ harĩa rĩ na tũtirĩtuonio along the way rĩ agĩcoka akĩtwĩra atĩ nĩ atunyirwo chairman ũrĩa wamendagire mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ atunyirwo koguo kũrĩ andũ hihi marĩ St Andrews then na makĩigua nĩ ndaheo plot na nĩ gwatuĩkĩkĩte atĩrĩrĩ plot ĩyo nĩ gwakĩrwo na ũhoro ũcio ũkĩario St Andrews andũ othe makĩiguaga na kũrĩ andũ hihi meciragia hihi no ko nĩ ndakĩirwo kana hihi andũ makeyũragia atĩrĩ gwathire atĩa tondũ nĩ makiugĩte nĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ nĩ makerwo radio-inĩ plot ĩyo rĩrĩ ĩkanjia gwakwo no ũndũ ũcio ndwahanĩkire nginya no mũthĩ ũyũ so we forgot about it Gusti nĩ mwakĩiguĩra nũyũ no ko hakĩrĩ mũndũ akĩiguĩte na ageciria atĩrĩrĩ areka atĩa rento-inĩ arastruggle atĩa kũrĩha rent na nĩtwaiguire nĩ aheo broti nĩ mwakĩiguĩra koguo gĩkorwo wĩ hau na madam ũcio tingĩmũkua ũru tondũ nĩ erutĩire na ĩkorwo nĩ gwathiĩ ũguo rĩ nĩ aingĩ managũra broti no kaigua aragũrire rĩera kana arenda irio rĩera nĩ erutĩire kũmĩheana koguo na ko ĩho rĩ na Ngai wamwe amũrathime na Ngai agĩkana kũrathima ũririkane Ann na no nyende ona ũkĩona we ũkĩmũcerere ũkĩmwĩre Ann nĩ nderutĩire gũkũhe broti no tondũ gwathire ũrĩa gwathire rĩ Ngai wa muoyo no ngũhoyagĩra na atuĩke wa kũrũgama nawe nĩ ũcio gĩkorwo wĩ hau no ko wĩna broti ciaku igĩrĩ ithatũ kana handũ ũngĩnengera Ann atuĩke wa gwakĩrwo kanyũmba gake o kanini eikaragĩra mbeherere thĩna-inĩ ũyũ wa gũkorwo agĩtanio na rent handũ wa mbere mũndũ gwĩtwo Jefa rĩ ngwĩciria ona ani korwo no orio thĩna ũrĩa mũnene rĩngĩ angĩkorwo enaguo rĩ nĩ wa kũrĩha nyũmba na gũkorwo ndarĩ hake nuona tondũ korwo hake rĩngĩ ũguo andũ mokaga nĩ ũgũkora rĩngĩ kwĩna mũndũ amũrehete pampers tũigana ũna kwĩ mũndũ oka amũrĩhĩra mũirĩtu tondũ no nyũmba ngwĩciria nĩyo ĩkoragwo Nairobi nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mũrigo ũrĩa mũnene mũno harĩ mũndũ ta ũyũ nĩ kaba kwaria ũhoro wa ma ĩyo nyũmba ũhoro wĩgiĩ kũrĩha nyũmba nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mũrigo ũrĩa mũnene mũno harĩ mũndũ ta Ann so kwĩna mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ Ann niĩ no nyende ndĩ mũgũnda handũ Juja ndĩ mũgũnda hana Ann ũciarĩirwo kũ nĩ njiarĩirwo Thĩka mamu wanyu eho mami eho ti handũ hangĩgania okay kwa mami rĩ ona ndirege no kwĩna ũikaro no rĩu kĩrĩa challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ nĩ mĩthiĩre yakwa ya thibitarĩ na nĩkĩo njikaraga Gĩkũyũ tondũ rĩu rĩ thabarĩ ĩyo nĩ nene ndingĩhotaga gũthiĩ thabarĩ nene koguo thabarĩ ya njikaraga haha nĩ tondũ wa convenience
ya thibitari kuria thiaga exactly na nikio tari ona ngicarire nyumba ino ri ndacarire kundu ite kuingira kundu na thiini ni tondu wa mingirire turu bithiire di hota exactly riu nikio gitumaga njikare handu ngukuhiriria thibitari hena mundu uria kiura muthenya kingi watoria uyu mama andu ni matagite gwiciria andu ni maratagia andu muno ne beria na nitucokerie uhoro uyu nigetha ngoro ndugathie urio tondu nwagithire nigetha to correct now ati mundu uria wagurire broti nginya thaa ici ani ndari handu oi anengeretwo title ona tukionirio ni ona matonirio in fact nero gidiro na mai confirm na ndirona andu angi bado magitagi Kenyanya tafadhali my friend Kenyanya wetikira gwatago wetikira gutagika na uke haha ni atuthike kurugama na our mom here rent yaku rihaga atia Anna 18,500 giri 18 ya shilingi 500 nyumba ya karaoke mundu gwitwo Fantasha Francis araiga aroria rent yake ni shilingi ngiri 18 na 500 kuna mundu ngiuga atiri na riu ri mbeca iria citumitwa haha ri ici ona itikinyete nginya rent tondu ni ngiri 10 na shilingi 730 andu Ngai ni murugamire tafadhali aikorwo ni ugutumite kindu na hihi no uraigua thino ria wi haha na ni uraigua Ngai no akuhotithie nginya kuongerera kindu kingi tafadhali itikirai namba ya Anne ni tagitwo hau na ni 0722242691 tutumire Anne kindu nigetha at least ona muthenya umwe tukima gukuri ni no njigwe wega tungigwa atiri twatiga Anne twari ha rent ya muthenya umwe tugieterera o Ngai eyonanie Anne tuthi na mbere turia atiriri ni undu uriku ukoretwo kira Ngai agikana gwikira ri ni ugeka maundu kenjuge he maundu mamwe nyendaga kwamba kuririkania Ngai maria ndekaga riria itari murwaru ni ndathiaga children's homes na ni ndahoyaga andu nguo ngamahoya bebe ngamahoya irio ngathie ngacokaniriria ngathie ku children's homes ngathie gutwarira ciana icio no ndu ucio ni ndu ndari passionate naguo na ni ndu ndendete muno ni ndathiaga thibitari kurora andu itamenyaga ati kana muthenya umwe ni ngoka kurorwo igiguire mundu emurwaru ndathiaga kumuona na guthi kuigua ndina passion iyo ya guthi kuhoya na mundu murwaru ndeciragia muthenya umwe ni ngoka ku no thibitari ni ngoka ku no mucie ndi murwaru koguo ni njiraga Ngai atiri na ndakihunjagira ndainaga koguo ni njiraga ati angikorwo Ngai to ni njui ndina na ndina nganja ati Ngai ni akunjukiria haha ri muthenya wake ri ni njiraga Ngai mwathani ngagutungata more than ever before tondu gutiri undu ni njiguaga wi thiini wakwa ungi makiria magutungata Ngai na koguo ni njiragira Ngai o kumutungata gutiri undu ungi kumutungata na njira iria ciothe angindeithia nacio toguo ndekaga kuthi kurora arwaru guteithia kurora ciana cio cia ndigwa icio orphaned children acio me children's home na all that ni gutiri undu ungi nyendaga o tiga gutungata Ngai ha maitho ndukurikitie maya maitho namo ri uyu ni mweri wa kana kuma ndanjia guthinio ni maitho mbere biu nderirwo ni infection to ndambire kugia na layers maitho makagia na layers cihana maithori na maithori mataroima na ria ndathire thibitari ngirwo ni infection ni viral infection ngeja guthondekwo maitho ngeja guthondekwo infection ikaga guthira ngacenjerio dawa ikaga guthira ngacenjerio dawa so it has also been a journey ya gukorwo ngigieka uguo ni maitho na on 23rd December niguo rima strike real hard na marwarire utuku ngigua maitho macio ngigua tari cindano iratheca maitho na ngigua ruo itari ndaigua ona before so rucini ndora na maitho makwa makiimba na makinyitana o ati matingihota kuhinguka ona ndingihota kuhinguria manyitanite biu so ndarongagira ruci ngira mwathani ndaguthaitha Ngai angikorwo ni hindi ongorwo ni wenda kunjuraga ri ndukanjurage umuthi abatu uhe kahinda ringi na ngithaitha Ngai muno utuku ucio ruci ni ndoragia kurikia ri nigetha ndorwo thibitari na ria ndagitwarirwo thibitari ri
ni wari hinde iritu muno tondu maitho matirahinguka ati ni mekurorwo maitho matirahinguka ati ni megwikirwo dawa koguo yekiragwo igaiteka the whole day twatindire thibitari o makiroroka ni mekuhota kuhinguka nigetha njikirwo dawa nigetha marorwo. It was such a na mari na ruo itari ndaigua ni ndekirite macicio mangitiga riu maya gacoka tondu ona kautheri kanini gacoka ngekira gitambaya haha uguo nigetha ndikagie kautheri una kanini uguo kangi penetrate kaingire. So riu thina ucio wanyambiriria hau hindi riu ni thutha ucio ni marema kuhinguka na atia riu ningi ndehayo dawa thiugeke ndagitari akinja riu ri we have to admit you ni tondu riu ri maitho maya ti mega ngimwira ndagitari ndaguthaitha ni tondu wa condition yakwa njitikiria tu thie mucii ni ngwitikira gwathika uria kunjira ikinjira ni put on very strong drugs na witikire gwathika bla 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 gikiheo dawa icio. So the next visit ndathie ri niguo ria kuikukani igekira dawa igaitika igekira dawa igaitika but finally makinjira ndina inflammation. Dajia inflammation ni hau ri ndatindikana nayo maitho matirahinguka matirima aniguo ngwiraga Charity ati ona nginya thimu ndironaga ndihinguragia maitho matirahingukaga no hari undu ndirathaithaga Ngai ndirariragia Ngai ngambura Mwathani ndaguthaitha ti matu Mwathani matuike ni marora riu ningi ni maitho namo Mwathani mereke. It was such a painful moment na ngithaitha Ngai ngimwira Mwathani ndaguthaitha maitho maya to nimo monaga andu na nimo monaga kirikano Mwathani ati ni ntirathoma Bible ngira Mwathani ndaguthaitha tu njiguira tha tu ndukareke maitho makwa mori na ngithie ngikara ihinda inene tondu ngwira Charity ona ndirahotaga kwihe irio tondu ndimenya haria nguruma irio atia riu ndaikara mundu ha Charity ari akanumira irio akanege na ringi ni nguhitia kanwa ngakora ni ndiu kani ndwa gukorwo ni ndirakimenyerete kuona na maitho ngona haria giciko kirathie na ni ndiragerire ihinda iritu kuona itekwenda maitho makwa matekuhinguka ndira Mwathani ndaguthaitha ndukakureka njure maitho ndi mundu mugima Mwathani ndingihota gukorwo ndare Mwathani nemwo ni guthie Mwathani maitho makwa ni kura marora riu ningi maitho Mwathani more ndirathaithire ndireraga Ngai tu undeithie tu Ngai maitho makwa matikore na Ngai ni mwihokeku na niguo ngwiraga Charity last week niguo ndirajire kuhinguria maitho ngigua ni ndirahinguria hanini ngona at least ni ndirahota kuhinguria hanini ono godi kuhinguria muno ngakora ni marahota gutumuka yani tondu maranyitanite makaiba makanyitana na rugendo ruru rugitige koretwo rwi ruhuthu no Ngai ni mwega tondu athiete akinjiguagira tha ono ngoro matire maragira biu na nikio ona itangihota ku withstand utheri toyo wa kiria wa kamera ni tondu wa ruo tondu ndigwa ruo rwina kuria thiini biu ruo ruratheca very sharp pain koguo ona gukorwo go ha ni kwiyomiriria na grace ya Ngai koguo ni ndetikia na Ngai ni kumaiguira tha na ni agikorwo aranyitanira na ithuĩ kahinda gaka turakwira umuthi tucereire muini witagwo Ann wa Kariuki ni wakuinire rwimbo rwitagwo Gikombe kia Maithori na ni akoretwo agitutariria rugendo rwake thabari yake uria ikoretwo miaka 17 Ann akoretwo murwaru tondu ambiririe handu arire thamaki agithecwo ni ihindi mumero na gwitwika ndangiaria ringi thutha ucio mwaka ucio ungi warumirire ka accident ile tumite ature gitanda-ini ni athiete nginya thi ciana nja kugeria guthondekwo na maundu mako makiaga kwagirira no iguru ria maundu macio mothe undu ria ndirarahira Ngai naguo ni ati ni gukorwo Ann bado ari ona hinya ena strong ati ona kiana rugano rwake maithori make mothe ni arikirie kurira gikombe kia maithori giake ni kiehereire no aracokeria Ngai ngatho na ndari arate mwihoko ati no aritembea na hunjie kiugo kia Ngai hihi ucio ni mwihoko uigana atia ni rugano ruritu na ni ndiramenya andu ni mararuigua hena murata waku no ringi no ukorwo ta muwi mundu gwitwo Ann etagwo Pastor Joan Geruro is my bishop ni akwendete muno
muno na tutungataga nake kuria Mwiki tukinira makanitha maingi nginya Juja tukiri na makanitha maingi no riu arakiuga atiri my daughter Charity Warwino utanipeleka huko, napenda huyu mtumishi wa Mungu sana na nyimbo zake I have desire to visit her for a long time na ni ndaiga atiriri nie ndi udege lazima nimlete nake mundu gwitwo Sandara Shelly alaiga before we tag them please kujeni tusaidie mam. Yes, that is true. Okire mundu angikorwo nakio ukiamba gutagi uri ongi ukiamba gutagi karanguri ukiamba gutagi kinyanyari we uri atiriri hihi ni njikitie ona akorwo ni ciringi 50 ya kuyani ni njikitie ciringi 200 kuyani ngicoka gutagi mundu ucio ngicoka kwira Jefa we